Aikari a rũgongo rwa bũrũri rĩu makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu nene ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kwaga irio. Kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩno nĩ hamwe na Marsabit na Mandera, ũndũ ũrĩa ũigĩte hatĩka mĩoyo ya makiri ma aikari kumana na wagi wa mbura. Na oho gũkua kwa mahiũ mao marĩa makoretwo marĩ mwĩgitio wao. Kumana na wagi ũyũ, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ gĩkaĩte mbu ya aikari aya na kũmahe ũteithio wa irio, gũkũ magĩtĩtĩrithia atĩ ũteithio ũyũ ti wa gũtũra, na koguo he bata thirikari ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na ng'aragu. Zingine hata tunakosa hata kwa mpaka watu wanaenda lokoloko kwa kutumia mabigibigi. Hata hiyo mabigibigi unalipa kwa kutumia mapunda ya kulala siku 3 mistuni. Hii chakula ile nyinyi umetusaidia, tunarudishia shukrani, sababu hata maji naye ni shida, mahali ya kutafuta ni mbali, na shida ya maji na shida ya chakula, ukame. Ndio iko wengine hawana hata kuku. As you know, Mandera has been counted as one of the worst hit area for droughts. We need more assistance if possible. Because of the drought, the community have lost their livestock, and that was the source of livelihood. And now what is remaining is losing even a human being, because if there's no food, how will they survive? The river is dry. They have nothing to harvest in the river. These areas are currently having devastating drought, which has left thousands of people without food. The food pack that we are giving contains nutritious foods that are meant to address malnutrition among the vulnerable people